Gwikara na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nĩ kambuni ya Uwezo Lands Limited twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio kuma rĩu nginya ndagĩka 30 igũka tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ acio korwo wĩna kĩũria kana woni nĩ megũikara magĩkũheaga namba ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao no nĩ korwo na kĩũria hihi ũrenda ngũrĩrie gũkũ tũkorwo tũkĩngũkorwo ngĩkĩũrĩria wandũmĩra 22488 thĩinĩ wa studio na director na CEO a Uwezo Lands tũkũmathikĩrĩria na tũigue kũrĩa mena indo tondũ ũmwe wa wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya kũrĩa kwĩna indo nĩgetha wĩigithie wĩgĩre kaũndũ gaku na ngwambĩrĩria na director kwa natia ni kwega muno Kevin yes kwa natia ni mwega muno ndi mwega muno ndina kauru no ngawe na ni ndi mwega muno yes ndakena muno guka guku studio ino cianyu ndakena muno kunyita ugeni nyambe ngeithie mwiroreri uria wothe uretworera o hari uri wetha we guku Kenya kana we diaspora ngugeithie good morning rucine ruru rwega na njokerie aigithie itu ngatho aria maratwerorera thengiũ muno na ndũratwĩra we wiki niĩ ndĩ njĩtagwo Kevin Wainaina na niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũcio nĩwe director wa Uwezo Land Limited arĩa tũkoragwo harĩa Ruiru nyũmba ĩtagwo Gakindo House na harĩa mwena wa Ruai harĩa stage -inĩ ya Ruai yes o mwĩ wabici igĩrĩ twĩ wabici igĩrĩ haya nake CEO good kohana tia ni kwega muno njoro wa githĩnji na ngakena nĩ gũkuona karibu sana asante sana kũrĩa kwa Uwezo Land Limited ithuĩ twĩ thayũ na nĩ twagĩkena nginya gũkorwo media na kuomurio thayũ nyambe hamarĩtwa makwa nĩ Samuel Maina CEO kũrĩa Uwezo Land Limited na kũu nĩ kwĩtũmũra mũnyita ũgeni na tukamkaribisha na njĩra nene muno karibu sana asante sana na nyambe ndĩmwĩra nĩ wega mũno ndĩrogĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ mũraigithia na ithuĩ na nyumwe na nĩ mũretĩkania na brand itũ ya Inoro nĩguo na ithuĩ tũgakĩona mũcara na andũ magakĩmenya kũrĩa indo ikĩrĩ makamenya kũrĩa indo cikĩrĩ na kũrĩa mangĩigithia karibuni sana na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Kevin he kĩndũ ngoretwo ngĩona thikũ ici nĩ ndĩrona atĩ ngĩka research yakwa ndĩronaga atĩ andũ nĩ maratiga mĩgũnda kwao agoka agathia gacaria mugunda ona ngone gakueta kana ka eithi gake no aiguage ni gake hariki niki kiracenjia twambe tuge population ya thikũ ici nĩ rathie kiongererekaga wakora family ĩrĩa mũciarĩirwo mũrĩ andũ 5 kana 7 arĩa aciari atene no akĩmoe nĩ makĩgĩaga ciana nyingĩ rĩu igai rĩũkĩte rĩkĩnyihaga oguo ta rĩu korwo kwanyu mwarĩ na mũgũnda ika 10 na andũ 7 nĩ ndũona ũraheo gacunjĩ kanini nawe harĩ ona ciana ciragũtegemea ũko magaire rĩu mũgoka mũragaya na 40 by 80 ningĩ ngucanio cia mĩciĩ nĩ ũkĩoe ũrĩa mĩciĩ koragwo mĩciĩ mĩingĩ nĩ kwao na ndogo kwao ithe tiguo rĩu gakora andũ aingĩ nĩ mararũĩra kamũgũnda karĩa kagai makarĩa matigĩrwo nĩ mũciari rĩu handũ hoguo rĩ mũndũ mũgĩkaga atĩrĩrĩ agathi akacaria mũgũnda handũ hangĩ agaceto family yake handũ angĩta hake handũ atangambichanĩra na mũndũ ona hanini na rĩu andũ tacio rĩ nĩo tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao tũkamenderia ng'ũndũ iria twekete value addition such that ukaseto family yaku gutire kindu kiega njoroge muturire ta peace of mind ati wewe igurire kanyamũ gaku na wina confidence gutire mundu kana kuruta hau ucio ti mundu kindu kiega na nikio urona makigura migunda na njira nene muno ndendo ongerere point yo mundu gwitwo Wainaina mundu gwitwo Maina ati mundu akaiguaga no hote kwĩkĩra kamũgũnda gake ũrĩa wothe kwenda ategwathwo na akaiguaga atĩ ona angĩtigĩra ciana ciake ndegũcigana condition rĩngĩ ciatigĩtwo nĩ mũciari wao kũrĩa magairwo mũgũnda o nĩguo tondũ tarũ njĩraga wa gĩthĩnji no akora family nyingĩ wakora nĩ aingĩ kwao no mũgũnda ũrĩa menaguo kwao rĩ ndũngĩmaigana ona mũngĩtua gwaka rĩu no mũgĩakire nyũmba ciana ta cikũrũkĩte nĩgetha mũndũ akĩoneke taroneka handũ rĩu ithuĩ twĩta Uwezo Land Limited nĩkĩo tũroka ithuĩ tũgakũnengera handũ hega handũ twĩkĩte ũthuthuria mũiganu handũ turamenya hau waingĩra gũtirĩ mũndũ wa kũruta hau gũtirĩ mũndũ wa kũria kĩũria mũgũnda ũyũ rĩ wagũrire atĩa tondũ njĩrogwa ithuĩ tũrĩkie kũmenya mũgũnda ndũthamaga kĩrĩa gĩcenjagia no maratathi mũgũnda wagũra ũtigaga harĩa ona ũngĩthiĩ ũgũre mũgũnda kũndũ gwĩtwo ona nja wa bũrũri ũkaũtiga oku kĩndũ gĩcenjagia na kĩrĩa ũkuaga no maratathi na rĩu nĩkĩo ithuĩ twĩta Uwezo Land Limited twamba tũgwĩkĩria ũthuthuria mũiganu maratathi macio mothe tukameka search nginya green card yothe gegekwo search tukamenya mũgũnda ũyũ nĩma ũyũ tũgĩkũnengera
nĩ mũgũnda ũtakagio nĩ mũndũ. Tareke njoke hau ha bata wa mũndũ kwĩgira kĩndũ gĩake. Rĩu nginya andũ anini mũndũ nĩ arona niĩ ndarore kamũgũnda kare ka mũthee kana ndetere atĩ mũthee nginya hĩndĩ ĩrĩa karemwo nĩ gũtungata mũgũnda atĩ nĩguo ngona rĩ ndigeka maũndũ makwa. Ũgona andũ anini mara generation ino yanyu ta mũndũ gwĩtwo Kevin. Nĩtikira kũgũra mũgũnda atene ndũ tutironaga ũndũ ta ũcio. Atene tutironaga ũndũ ũcio. Then rĩ nĩ macokete makakunũka hakiri makona atĩrĩrĩ investment thini wa mĩgũnda rĩ tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ land is the only fixed asset that does not depreciate. Makacoka makona atĩrĩrĩ ingĩigithia na katĩri thaa ici rĩ in 2 years time rĩ ngakorwo na interest hana atĩa. Thikũ ici nĩ ũrona nginya andũ arĩa marahitha tokoro ndora mũciĩ ndora ũgokĩra ũgakora kĩ nĩraikũrũkire o rĩmwe kana bengi ũgathiĩ ũkĩigithia mbeca ciaku no interest ya per annum kana per year ĩrĩa ĩrakũnengera ndũngĩringithania na mũgũnda. Ta rĩu njoroge ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩkwenderia mũgũnda kũrĩa kwa Uwezo na bei ya 650 rĩ ona wende kwendia December rĩ no ngorendia 650. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na ũgĩ ũrĩa ũtararĩho hau kabere akũmenya atĩrĩrĩ atĩ we waigithia ũmũthĩ na gatĩri kau ucoke weke value addition na by the way koria Uwezo ri nitwekaga kindu gitagwo value addition tugakuirigira wega tukeka maundu mangi tukwareria hau sho igithie na mbere such that ona mugondo after 2-3 months ni ukorwo we appreciated kugo ado beo jetheri mareka kindu gitagwo speculation ate twate ginya mbeca ici ndicige bengi no ndicigithie gatiri-ine na within 1-2-3 years ni ukuona kindu gitagwo return on investment na hende gitware na inywe na ndirona tari last year ndizia ni utukite last year ni mwari na mugondo wari mwega muno wari handu hetagwo Ngothi mugondo cio wathire atia bana CEO mugondo ule wari hari Ngothi aigithia le maigithia ku ni andu akenu muno to thais acio othe mena title deed ciao ni wathirire othe ni wathirire na tukimahe title deed ni ndu wa mundu ngiriganiro Ngothi hari ha Ngothi umete mwena wa Nairobi ukunyita barabara ino ya kuma Thika Road uthi unyite Keno Maru Andu College uthi harukite Sagana uhituke haria henda gwetagwo Makutano kuma Makutano itis mamwe marabeta Makutano mamwe Makutano mamwe junction uthi straight orenda guthi mwena wa Nyiri ni gukora handu hetagwo Meved torathi na Sagana town haria andu mararuga makunywa karia good haria andu magoroma kunywa karia mundu hau uguo akarelaxanin on your right hand side Uru farafara ya gucoka mwena wa Nairobi ukuingirira hau onire 3 kilometers nocio no wathirire ucio no wathirire koguo the ona ndironi kwambiririo gwako dispensary ya hau tha ici ona ni ndironi ni rai kwipirwo twameraga dispense ino ni dispensary angi makona gatito horo wama tha ici ikiretwo nginya cabros twari horo wa December na runa ndigwire kia hau kira kinya 700 mwendagia atia hau tukiendia twendagia 550 na turari horo wa December kogo January na February gikirite 200 kigerio 200 haya riu niki mwena kio umuthi mundu gwitwo Kevin nyambe njokere njuge hau ni mugondo cio ri twendagia 550 ri umuthi uyu ri wi muira ni urauma 700,000 na niki ni tondu twirire andu atiriri ha next ni harako dispensary taru etagwo government facilities kana infrastructure na nicio indo iria turoraga ithuĩ ta Uwezo tutakwendeirie mugunda tukamba tukarora atiriri turakuhe value iriku taru andu acio othe marigite na thibitari iyo ri ithe kuona no makire ginya staff a thibitari quota ciao hau ithe kuona no makire ginya rentals hau ithe kuona mundu no ake ginya a shop kana kamini supermarket tondu hau hena flow ya andu ndaigwire mundu na tigutine ndaigwire mundu kenjira atiriri hindira wandu ara Kirinyaga ri wandoro kundu ta kuria menyerete ndeitha Kiambu kana Murang'a kana ndathio gukora the same system kire kana ko hera ndehera andu aitwa mucii yes tondu ariri Kirinyaga county ri nyambe njokerie governor wa Kirinyaga no iguru ngatho nyingi muno tondu infrastructure iria ni governor we serious muno tondu taru ukikara hau Ngothi ri ginya farari yothe ni fara ni njega rarami yothe irathi ginya ino nduokari ngeno imire keno rathi marwa migunda ino turamwenderia mwena wa Kirinyaga county ni mugunda ungiikara na urute wira comfortably Thika urute wira comfortably Murang'a ona ungienda anywhere along Thika Road kana CBD nduta ndwara haria hena mugunda wanyu muthi muratwenderia ki mundu gwitwo Wainaina ndagwita ina ndu wa Maina koguo ndaikara Wainaina no kegwita Sam nigetha ndigane na Kevin Sam CEO umwe turamutwara o haria Sagana haria ni handu hakuhe muno na barabara tondu kuma Ramine yo highway ya kuma Andu College guthie ginya mwena wa Nyiri na guthie na Nyuki is only 500 meters hau niho turakurehera blocks ya 50 by 100 ilia tutinangitie wega mugunda tukaika value addition tukongerera
gukakorwo fence yothe ni thondeke wega kwina gate neighbors meho kuone makite mai me hau mugunda-ini ni mugunda wina miti mithaka muno na niguo turonio haha mugunda muthaka muno kuri ate ginya mitaru miti yo hau ya Brugam ni miti ginya ona ngiuga ndu kwenda kumemunya no wikare hau muti ucio muti ucio ngitua kuwendia wendagio kuma 20 muti umwe na niwe tumikaga na Kenya Power ndiria kuria mare kaguturehera thitima mundu renda gwika fencing na ginya mugunda ucio no urime mugunda ucio turakwenderia 750,000 ukiriha o kahora no mundu urio kwenda ukiriha o cash it is only 650 andu na wina mai na thitima barabara ĩrĩ hau neighbors nona nĩ magiakĩte kĩrĩa ũrabatara no gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0792444222 kana 0711082081 nĩ ũgũkorwo kũrĩa ũkĩnyitĩrwo ndona mũndũ eraminĩ nĩ arona itinga ici nginya wĩra mire nĩ arona itinga ici nona mũgũnda mũbange wega ũkahakwo rangi mũgũnda wĩigananĩte wega mũno kũndũ nginya ũikarĩte kũu ũraigua anga ndĩrĩo mũciĩ no harĩa weherera andũ anyiru wagĩũka kũ woka handũ ũreikaria handũ harĩa ũreta haku na maũndũ mothe ma mũgũnda ũcio merĩndĩ kila kitu wakorwo mũndũ ũrenda gũka gwaka nĩ hau ũngĩenda gwaka nginya go down rami it is only 500 meters ona wĩ mũgũnda nĩ rona ngari kĩhĩtũka ona nĩ ũkũigua cigĩgũkĩ iria cithiaga tene bitaru cia kuma Moyale na kũrĩa Isiolo ũkũigua cigĩgũkĩria hau kĩroko ikĩhĩtũka koguo mũndũ ũngĩenda gwaka go down harĩa mwena wa Sagana ni turagukwenderia na bei facility magana 750 ni bugia gituhe kiria discount ya Easter ni kunyitanu kidogo kana henodo by the way hindi yo gitwari haha mugunda wa ngothi twetagia andu 32 yes tugire mutu negere andu 32 aria tukumateithia mahote kwita handu mucii kana kuhasetu na mugunda ucio by the way the time tukinyita wabici within 2 weeks tutiari na kindu kingi riu tukiona atirire twina my CEO haha why don't we double this number nigetha tukihote ku host andu aingi na kusetu andu aingi umuthe turenda andu 60 peke yake mugunda ucio wina brought 64 umuthe turenda andu 60 peke yake tunine mugunda ucio and by the way mugunda ucio ni phase 3 tore na Tulivu Gardens phase 1 ugithira tukenia na title tore na phase 2 ugithira riu wa ngothi ugithira na tukenia na title riu tuwe phase 3 na tondu mothe ni tuoka guku ri na nitwendete andu ainoro ri na andu aria maratu watch diaspora me fans ya ainoro ri umuthe tukuheana discount only 60 people 60 people ni oturenda peke yake handu mundu uri urari ha cash na 700,000 tutikamahe discount ya 50 aria makubuka kuma umuthe nginya Saturday 650 tumenderie reu na 650,000 na mbeca ici cito njoroge title deed ekoragwo inclusive handu goka wabici wiru ati hena mbeca cia transfer agahena mbeca cia wakiri cia agreement agahena mbeca cia consent hena mbeca cia fragging asha all legal fees nito incorporated how ideni wa 650 are yo 650 na mundu na nginya Saturday ukorwa ari abukete na ubuke tuthie mugunda by Saturday ukuriha 650,000 bora tu we wa tuonera kuma mumerereki uyu wa inoro na we tondu mihuko itigana ine we urenda kuriha kahora tugaga o mundu ri ethoga haria akatia akikinyira we urenda kuriha kahora ri instead of 750,000 ri ukirehe ngiri 700 deposit urehe ngiri 250 hau hagiri tukunengere a period of 6 months ukoro ukirikia kuriha na nikyo one of the benefits ya kuinvest na kambuni cia Ũigithia wa mugunda sana Uwezo Land Limited ni tuhotete ku identify uria tungiteithania na Mũigithia tondu tari tha ici economy ti njega uguo muno no turi humba no turi thukuru no turi kate mbeca na tinyoneki tha ici koguo we uka hau wabici tubangane mbeca ici ciratigara iguru ri turi rihanaga atia kahora nawe ukirikia kuriha uguo title yaku ikoragwo wabici na njoroge no nyende unjuririe kiuria kana hena mundu tha ici Mũigithia wa Uwezo kana mundu murata wa Mũigithia wa Uwezo agiuga tha ici tutire twaneana title tondu twanjitie haria Joska tukiniana Joska phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 rather is to phase 5 Joska ni to brought 316 plots sio the iria to yanite title deed ciao na nyuki tokedia phase 1 phase 2 phase 3 utire mundu tani na title deed yake nyumba Malindi tokedia Malindi phase 1
na Malindi phase 2 rĩu twĩ phase 3 bana cio thengio muno mundu gitwo Kevin ndu wa nginya ugo warehe context nginya ya uhoro wa title ni kindu gifata muno no teketwoke ha mugunda ni prime kuringana na ndona nigetha ukinye ciringi 750 ni mugunda prime nete mundu agikana mugunda ucio for now mugunda ucio bona Njoroge wa Githenji uguo uga nema ni mugunda prime muno mugunda ucio no urime mugunda ucio no speculate na mugunda ucio no ugena immediate development no wike maundu maria matatu ngugete no wake go down hau ginya kuri andu mangiuka hau make ona thukuru to mugondo ucio ni munene kuri ginya mundu ungiuka hau auge ha ni ngwenda guikara guku Njoroge tondu kuri Kirinyaga county ni bururi ukoragwo wi mwega muno na ni ukigwa ona kirima kiria kinene muno gia guku Kenya gi Kirinyaga Mount Kenya ni kundu ungiuga ati haha ni nguikara guku na ndutage wira Nairobi ndutage wira Thika no ndutage wira o Kirinyaga na no jikarage o ku Kirinyaga na ginya kundu kuria kwiheho muno ri kundu tari muru ri kuria andu magiago ni mirimu ino ya marungo no ukorwo ugiuka kuria no useto muciari waku kuria tondu mwena uria nduri na heho ni mwena wina korugari kega muno koguo mugunda uria ni ready for everything na ikurima ni kurimago ni kuhandagwo kindu kuu teri uria ni muteri mwega muno actually mwena wa Kirinyaga kundu teri uria igwa productive kindu ta mbembe ni gikaga wega muno kuria boso ni ciekaga wega muno indo ta marigo kuria mwena wa Kirinyaga makura wega muno ginya nyanya taru hena neighbor hau uguo neighbor ti haraihu kumana haria mugunda uri ukiingira uguo na ni urona arimite nyanya ona aranjiraga aigithia maroka ndamwire mekwambiria uka kuma next week nigetha ugithi haria urathi ukagura tunyanya ugicoka uracoka naki ugacokorwo nacio na ru kuria mwena uria Njoroge wa Githenji ni handu urathi ukaigua ni matondu mitiria i mugunda-ini ucio na ni guko nitwiragwo muno tuhande miti ru turaugire miti no tutikumitema reke ikareko ikarego ha mugunda-ini muti ucio ni uraguteithia ginya hindi ria wi mugunda ndwina ongerera value mugunda ucio ono taru tugiaka guku Nairobi ri mbao ni ugura goro muno either ugure mbao kana he nyamu ici ingi tuciitaga tici cia kunyitirira sata boru miti bito riu haria buroti ya turakwenderia ri ina ginya miti iriku iyo koguo okorwo ni gwaka no gutema na gukinyitirira ki sata koguo ni handu tukuhete value jiganu na nikio turakwira tondu ndona mwangi wa kuria bypass tacokera na mbeo ya thimu uria wa taxi nituhure 0792444222 kana 0711082081 ofisi itu kuria mwena wa Rwai na mwena wa Ruiru thimu icio ni cikoyo na kila muthenya ni site visit Geta Kevin uturute Nairobi ututware tondu andu no ko Malaysia turari uhoro wa kundu mairiria na ni ndona ni ramini kuringana na ndona ututware ginya hau kuma Nairobi tituharuruke na Thika road uguo tuhituke Ruiru tuthi tuhitukite Thika tuthi tuhitukite Keno tuthi Kabiti tuingire Makutano actually we hau Makutano ri ona nduraingira mwena uyu wa Makutano ma Mwea urathiririka tari na Sagana ndugukinya Sagana ndukaini ona ndugukiriria hau Sagana haria go down cia Magunas ire ni nene muno ni ironeka mugunda witu we just next we how go down in cia Magunas na we mugunda ndona mbica we muire ati ni 500 meters only uguo ni kuga no ikare mugunda-ini uyu no usetu haha na urute wira ku Thika urute wira ku Nairobi CBD actually kuma Thika ginya haure ndona ndogi na 40 minutes ndogi na 40 minutes na farafara ni dual carriage kuwa atire handu racogamana na jam na kumara mine ginya kire ginya mugunda-ini ndona ni mita magana 500 ndona mundu mugunda ni arona rami. This is meaning that ona to ginyo korona ngari yaku urauma mugunda haku ukambogeka atia ugathia o hau ramine ukarugania matatu hau toro ningi ndingikwira ugure ngari utagurite kamugunda no ginyo ngie na kamucie nigetha ukahota kuma gwika atia ugicarie mbeca icio ingi reke tabati kyo gwe wakamira tono tugucoka Sagana ndona ndu ngimakiuria horo wa Sagana ri reke tuurie horo wa riri tiga Sagana ni kuko ngimuri thaisi twi na mugunda haria mwena wa Malindi Malindi is an area that open ikoretwo kigrow na njira nene muno especially since munene wa kiumire wa bururi retired president Uhuru atwakira Salagate bypass ni ho turendia migunda itu na yothe enyitete rami na yothe enyitete rami Salagate bypass yo na newega nyonie muigithia haria Salagate bypass kana Salagate bypass ni kuga atia Salagate bypass ni a shortcut ya kuma Malindi ginya Voi
ati to nginya ucio kibera no igi ya Maria Kani ya Mazera sungu okumo Malindi nginya Voi through Fareno na Fareno ri ithiete igatuikania Savo East National Park ndio kana uri waigua horo wa park ino wakiro ni park ya endetwo muno ne tourists and that is why tutwarite Mũigithia kundu kugwirire ithueta Uwezo Land Limited tukuheaga ki value na kundu kuria kwina infrastructure na kundu kuria kwina fast growing amenities ru mugondo uyu wanyita hari ramire njorogithe ndukuona ha no thi wanjika makisi yaku hau ndu kuona agikorwo wira mine fiyo uyu wira mine fiyo o niguo mugunda witu iyo niyo Salagate bypass iyo niyo ndirareria horo wayo ndu rakiona macukuru haria kataoni kare kitagwo Jilore iyo niyo kambe ya hau koguo we mugunda murona uria turatinangia farathinie uguo niguo tura subdivide migunda itu na farasito sikoragwo farasia 9 meters kwa kawaida ndo mekaga 6 meters no ithu tukaga farasia cia 9 meters haria farathirire mundu akiguaga kira gakona iguaga wega tondu ari hau no hake atigire mundu ni hega kwatikana naho o mugunda-ini wa Malindi wina mai koguo Malindi no weke urimi munene muno sana wa watermelons na kindu gitagwo pineapple kana any citrus fruits no wakiona na umuthi eta Easter offer Easter by the way ni mweri uraje mweri yetimo umuthi ni turenda kujumika na Cristiano the kugogoira Easter 100 by 100 plot tugukwenderia na 200,000 iyo ni kuota tugukwenderia na 200,000 na title deed inclusive yes niki kiratumira mwiciria kuheana kweta handu ha nyana andu makiana 50 by 100 twikite atiriri ndakwira ithwe wira witu ni kuhe Mũigithia value na to create impact thini wa maisha maku ta Mũigithia ukaugaga haha handu haha ri ndahirwo ni Uwezo guruta mundu wa Nairobi nginya Malindi ndodo wa kaithi kana 50 by 100 ri to tekari na CEO tukiona to wega gutiri value nene turakimuhe tumwenderie na quotas tondu gakuota gaku ri ni ukuhota kugetha maranathi mega wendie ni ukuhota kugetha watermelon ciaku wendie kana ni ukuhota kuigirira a good investment taka petrol station hau no wake kana kamukawa na no rendaga space ka parking na ki hu turonde tugikwenderia in quarters ri ndurakuhe value ona okay we urenda guthie na ndege kuma Nairobi nginya Malindi ni uraigwa hena ka value weka atia waheo haya niko kunge mwena mugunda tigaru Malindi na kurugitwo Sagana tuna mugunda ungi kuria mwena wa Nanyuki Nanyuki handu hetagwo Mũtilithia na njorogo githe yuti yondo ungenagia tarire njiguite ni twenderia Mũigithia mugunda na tukamunengera title deed tondu mugunda twikaga ni title deed utari na title deed ungiuga ina mugunda tondu gutire kindu ngikionania na tiri ngwirire mugunda ndugithamaga ikaraga oro hau kuria mwena wa Nanyuki handu hetagwo Mũtilithia hari wahituka Jua Kari iyo ni hakuhi na thukuru iyo hetagwo ya Mũtilithia hau ni turakurehera 50 by 100 broti njega muno mai me hau nimo macio ni uronio hari uguo screen ine turakwenderia 50 by 100 turakurehera na 220,000 ko ndi site visit ni 50 by 100 50 by 100 kundu kwega muno kuria mwena wa Nanyuki kuria wiroragira uthaka wa kirima kia Mount Kenya wi mugunda kwaja mathaa ta maya ma rucini andu na Nanyuki makenaga muno tukoragwo ukiona uria etagwo theruji urakorwo ukimiona wega muno kuria iguru na ru kuria mwena wa Nanyuki ni kwenda kwira ni gukoretwo gwikura na njira nene muno taru barabara ya yumite Nanyuki guthie nginya Rumuruti ndironire yothe ni irimitwo iyo ni irekirwo rami na kuri aigithia maigithite makoria guku no gukagia rami thais iyo ni irekirwo rami kuma mugunda-ini witu hena mukawa uraku hau thais ni me position ite wega muno marairiga wega muno only 200 meters hau hena mukawa uraku mikawa ya wigwa minene kuria nginya wiguaga mutongoria wa bururi magithie gukorwo na misemanio ni kuria mwena wa Nanyuki na broti icio tukureheire ciina value addition tukagwikirira fence wega muno gate igekirwo barabara cigatemwo wega mugunda muthaka muno turakwira 220,000 ekoro kwenda kuriha kahora tugakwenderia 250,000 kuria turakwira tuhurire na beno ya thimu tukuri Mũigithia urakiuria andu aya ngumanyita atia ni 0792 344 322 0792 344 322 kana 0711 082 081 kana utucerere haria office-ini citu haria Ruiru nyumba itagwo Gakindo House second floor hau ni gutukora hau kana haria Rwai haria hetagwo Wero Shiba haria Rwai uma bypass ya Rwai kuria ringi me kundu ta utawara maroria office ino ya Rwai niyo inguhiriirie ri ingithia
wakinya haria bypass ya Rwaire hana torenda kuingira mwena wake wa town ya Kamuru Sorathi Kamuru on your left hau ni ukona Wero Shiba na Uwezo Land Limited twi hau ni gukora wetereirwo hau usavo wega na ume hau mundu mukenu ati na beo ni 07 92 34 32 kana 0711 082 081 kana utukore nenda-ini citu haria Facebook ni Uwezo Land Limited ni ugutukora hau kana ungera rurenda-ini ruria rungi rwa ni ugutukora Uwezo Land Limited .ke yugutunyitukĩria hau reke tuka nĩ kũrĩkĩrĩa tũrarĩkĩrĩria na rĩu ngwenda tuĩke summary ya indo iria tuma nacio na kĩrĩa ndona gĩkĩũrio tondũ no ndĩrakĩrorera no ngakĩrorera nginya andũ maranjũria ciũria na ndĩro nyambe mũgeithie Dr. Paul Kĩbico tũmwĩta Professor Paul Kĩbico anjĩro nake nĩ igithĩtie hau Sagana nĩ agũrĩire hau Sagana in fact we wale wa mbere plot number 1 ni ya ĩroneka ina mĩtĩ mĩraihu ĩrĩa ina mĩtĩ ya Kasorina ĩtagwo Kasorina plot ya mbere nĩ akĩgũirire tũmĩtĩ tũu ni ya Daktari Professor tereke njũria atĩrĩ mũgũnda ũcio nĩkĩ what was your thinking mũkĩgũra mũgũnda ũcio Kĩrĩnyaga kana mũkĩenda kũ invest Kĩrĩnyaga nĩkĩ mwecirĩtie mũgũnda ũyũ nĩgetha tũũgũre rĩ uguo ndakwĩra ithuĩ tũroraga infrastructure na social amenities one tukĩrora the dual carriage ĩrĩ hau just 500 meters rĩ ucio ti mũgũnda mũru then mũgũnda wenyewe ũrĩa wĩ positionĩte neighbors marĩ hau maĩ rĩ tũtirabatara kwenja maĩ Kĩrĩnyaga nĩ maingĩ mũno then mũgũnda ũyũ ũguo wona rĩ gũtirĩ broti itarĩ na mĩtĩ ta 10 ĩno ya blue gum koguo weta mũigithia rĩ ona ndũrĩ na haraka ya gũkũthi ku develop hau rĩ ona ũgĩthia hau after 2-3 years nĩ ũkagetha mĩtĩ mĩnene mũno o ũrĩa muona harĩa mbica-inĩ then ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩ appreciation rate yaguo rĩ wĩ igũrũ mũno tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũngĩkora broti ĩyo na 650 meters ona gũtirĩ kwa igwĩka offer ta ĩno at 500 meters from the tarmac ũragũra na 650 koguo nĩ kũmaanisha within 1 year mũgũnda ũyũ rĩ no kũcokeria up to 30% profit or 30% returns on your investment koguo mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mwega mũno wa speculation no ũgũre weterere na nĩ ũkuona magetha mako koguo mũgũnda ũcio wanjĩra ũrĩma 650 wena ũroma 50 by 100 iria njihũru ithuĩ tũthiaga mũgũnda na futi ũgethimĩra ũkona mũno nĩ 50 ũrĩa ũngĩ nĩ 100 nĩguo tũrendia na 650,000 in cash arĩyo offer ĩrĩa twaheana ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Easter na 700,000 tukĩrĩha na installments deposit nĩ 250 hau hangĩrĩ tũgatithania within the 6 months haya na wanjĩra marĩhi ma mothe nĩ inclusive ti kĩndũ kĩngĩ mũndũ acokaga gwĩtio mũndũ gwĩtwo Maina nĩ twarĩkirie kũmenya mũigithia gĩũka rĩ akoragwo ebangĩte atĩ niĩ ndarĩkia kũrĩha mbeca ici nĩ ndarĩkia kũrĩha mũgũnda ũyũ rĩu tũkiuga marĩhi maitũ mothe marĩkoragwo me hau twakwĩra it is 650,000 nginya title deed yaku ĩ hau koguo gũtirĩ mbeca ingĩ cia njoherero gũka gwĩtio warĩha 600 cigakĩtĩra wakiri cigakĩtĩra title deed na kila kĩndũ kĩrĩa ũgĩkorwo gĩkĩhũthĩka hau gũtirĩ mbeca ingĩ gũkorwo ati kukwĩra ongerera anga 50 ongerera 20 anga title deed nauma asa mbeca icio ciothe nĩ hamwe na title deed iria tũrakwendia harĩa Sagana na nĩkĩ tuga no tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0792 444 222 0792 444 222 kana 0711 082 081 thank you mũno mũndũ gwĩtwo Maina atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kevin nĩkũrĩke tũrarĩkĩrwo nĩ gũtiriha mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda either mũmũtwarĩte kana etwarĩte mũtwaranaga rĩ kana mũndũ angĩthiĩ nĩ ũkũndũmĩra pin thiĩ ndĩtwarĩ ndĩonere mũgũnda ũcio tondũ mũgũnda wa Sagana nĩ ũrendwo mũno wanjĩra mũrenda broad 60 peke yake broad 60 peke yake tũrĩkie phase 3 tukĩingĩre phase 4 na nyambe njuge ithuĩ rĩ nĩ twĩtĩkĩtie in due diligence ya customer na the first due diligence ya customer tugaga nĩ gũthiĩ site visit kuona na nĩkĩo ithuĩ ta Uwezo Land Limited tũtirĩhagia site visit citũ ciothe cia project citũ ciothe na moco ĩno ya Sagana ĩrĩa twĩna mega site visit this Saturday tondũ andũ arĩa makorwo mohokete weekdays andũ aingĩ nĩ andĩke kĩkĩ koguo twĩna mega site visit this Saturday na gũthiĩ nĩ raithi mũno ũhore namba ĩno twaheo nĩ CEO 0792 444 222 ubuke site visit uge tu urenda guthie site visit yoko bukwo na uke haria tuoyaga andu haria wa visit cito ariho haria Ruiru main stage opposite main stage nyumba itagwo Gakindo House kala cito ni easy mono we are branded with purple tugakuoya hau thi tugagutwara mugunda na tugagucokia na joke de maririkanie
o muthenya nituthiaga site itondu aria makina ofu diganu kana andu aria makiyandikite nituthiaga site o muthenya no this Saturday we have a mega site visit ya kuhingura mugunda ucio. Thank you mathama kine mathira mundu gitwo CEO ugohoro ngirekeria ro hau go director arekereria site visit situ ni free of charge tutirahagia mundu onake no gitwara mugunda-ini ucio hau barabaine hena signage ni kuona wona signage uingira on your left iragutwara o mugunda theini koguo ithuĩ nĩ kwĩra mũgigithia o wothe wĩ karibu sana gũkwa Uwezo Land Limited o muthenya site visit nĩ twakwĩra nĩ free of charge gũtirĩ kĩndũ tũrakũrĩhia koguo no gũka wone wĩke due diligence na twambĩrĩrie thabarĩ ya ũigithia. Thank you muno Kevin na thank you muno Sam kuma kũrĩa kwa Uwezo na nĩ wega nginya nĩ ũndũ wa kũigithia na ithuĩ na gwĩtĩkĩra kwa gũtangathithia na ithuĩ. Asante tuma na mũndũ gwĩtwo Sam nĩ CEO wa kambuni ya Uwezo Lands Limited rũmwe na Kevin director wa Uwezo Lands Limited tũkwaragĩria ũhoro wa wonjoria na ũigithia na nĩ magĩkũhe namba yao ya thimũ ũngĩenda kwaranĩria nao nĩ ũkwaranĩria nao nĩgetha ũgĩteithĩke na ũkĩgĩre na kĩndũ gĩaku wĩra ũmwe tũkoragwo naguo haha nĩ wa gũtigĩrĩra twakũmenyithia kũrĩa indo irĩ nĩgetha we wĩra waku no ũgĩthiĩ ũkĩigithie wĩgĩre na kĩndũ gĩaku no tũgũtirĩ tabarĩra kana itereka rĩu rĩa mbere rĩa ũhoro ũcio wa gũkorwo na ndereti ĩyo yuma nayo memerekia mũrĩhĩre rĩu thaa ici tũgũtwarwo nginya kũrĩa kũrĩtagwo Embu na kũrĩa Embu nĩ Kamau gũgũtwara kuo egũkuoya ũguo nĩ kũrĩha tigiti atigire nĩ wakinya Embu mũcemania na woman rep waku mwena ũcio gwĩtwo Embu tũmwĩtaga Pamela nĩgetha mwarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wote tina ũtongoria makĩria mwena ũcio wa Embu na ndiamenya andũ a Embu ndamwĩra mũrĩ aro mũkũnjĩra nĩ kwaro mũno gĩthĩnji asanteni sana.